Atongoria kanitha-inĩ wa Gĩchĩra PCEA maringithia rwĩmbo magĩkĩra ũira ndũgũ ya wendo gatagatĩ ka David Macharia na Naomi Nyaboke. Ona gũtuĩka Macharia arĩ na wathe wa kuona, gĩkeno kĩrĩa kiuma ũthiũ-inĩ wake kĩonania kũiganĩra gwake, magĩkĩra mĩhĩtwa mbere ya mũtungatĩri Frederick Waweru. Makiaria thutha wa igongona rĩrĩ, Macharia na Nyaboke maugĩte macemanirie rita rĩa mbere wabici-inĩ nene cia kaunti ya Nyeri, o mũndũ arĩ njĩra ciake, o metereire gũtungatwo, makĩrika kwaranĩria, magĩcenjania namba cia thimũ, na marĩa marũmĩrĩire nĩmo matũmĩte mũthenya ũyũ ũkinye. Nako niko twakinyĩte kũmenyana na tũgĩtua itua rĩa kũhikania. Ũguo ndĩna mwĩhoko atĩ nĩ tũgũteithania o ũguo tũrĩ. Ona kĩrĩa kĩangucĩrĩirie nĩ kũmenya atĩ ena disability otanie, na ngĩona nĩ tũkũhota gũikarania na gũteithania. Ti mbia ihikanagia, ti ũthaka ũhikanagia, na ti maũndũ marĩa mangĩ mothe andũ marahĩngĩcwo namo, atĩ ithaka na maũndũ mau manene nĩ ngoro igĩrĩ ciendanĩte. Nakuo gũkũ Nairobi, mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa andũ arĩa marĩ na wathe wa ngothi nĩguo albinism Isaac Mwaura nĩ arugũrĩtie macindano ma mũirĩtu na mwanake ũrĩa mũthaka makĩria thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Afrika ya irathĩro. Rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere macindano ma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika marahanĩka, gũkũ ahotani magĩtanywo kũhumbwo thũmbĩ mweri wa 11 mwaka ũyũ. Magongona ta maya makoretwo magĩteithĩrĩria hanene harĩ gũtũma arĩa marĩ na wathe wa ngothi kwĩĩtĩkĩra na gwĩtĩkĩrwo nĩ mũingĩ. Just telling us that we are beautiful, it means a lot. It boosts our abilities to do whatever we are best in. Now we can tell a different story. Like for me, after the Mr. Albinism, I've been able to do much. I've been able to go out, we've done awareness in schools. If you can partner with us to make a difference, our role as Albinism of Kenya is to link people who want to do good with a worthy cause. And I'm sure today you can tell that the cause of albinism is indeed a worthy cause. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.